Irene Wanja atũmire mwana wake nduka-inĩ mweri 1 wa 7 atekũmenya atĩ kwaya gũkorwo ũcio warĩ mũthenya wake wa mũico kũmuona, kuona atĩ mwana ũcio ndacokire mũciĩ rĩngĩ kuma atũmwo. Hau na hau nĩ ndanjĩrĩirie kũmũcaria gũkũ ngĩũragia andũ kana nĩ mamuonete, tũkĩmũcaragia gũkũ ũtukũ tũkĩmwaga, tũgĩmweterera ũtukũ ũcio wothe ndokire. Kevin nĩ acokire kũhũra thimũ akiuga atĩ we ndoĩ kũrĩa arĩ, na nĩho bamĩrĩ yake yathire kũhũra riboti ĩgiĩ kũũra kwa mwana ũcio kũrĩ borithi a rũhonge rwa ũthuthuria, na rĩrĩa namba ĩrĩa yahũrĩte thimũ ĩyo yathuthuririo ĩkĩoneka atĩ ĩrĩ Mombatha mwena wa Kibarani. Mwana nĩ aramenyeka eha, na rĩu nĩ ingĩmahoya ũteithio tondũ ona ũcio wĩna mwana ũcio ndiramenya nĩ meciria marĩkũ areciria, na nĩ ingĩmahoya mandeithĩrĩrie mwana ũcio acoke moko-inĩ makwa. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ kũũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩnyitĩte ũhoro na ĩkona mwana harĩa arĩ ndaragĩrĩka. Niĩ naniĩ hinya ũcio rĩu wa gũthiĩ ndĩ niĩ kivyangu kũrĩa mwana arĩ ndirĩ naguo tondũ nĩ ninĩte nĩ kũrũra na mbeca igathira. Thutha wa Inooro TV kuonania makaya ma aciari aya, borithi kuma Kiambu nĩ manyitanĩire na borithi kuma Mombasa, na kĩmwana gĩkĩ kĩahota kũhonokio kuma nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa gĩkũhingĩrĩtwo thutha wa gũkorwo kĩhingĩrĩtwo gĩgĩthomithio maũndũ ma gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkirie na kĩraharĩirio gũkorwo gĩgĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Somalia. Ĩno nĩ day school, ũguo akĩhinga Friday ndacokire gũcoka Monday. Na ndingiuga ndĩ ta mwarimũ, wendi witũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin acoke cukuru o kũrĩa arĩ. Andũ acio mangĩkorwo manyitĩte Kevin Ng'ethe maigue tha na metĩkĩre kũmũrekereria, tondũ rĩu mekĩrĩte andũ aingĩ ruo, magekĩra aciari ake ruo, ona magekĩra community ĩno yothe ya Kasphat ruo. Kwa ihinda rĩrĩ aciari a kĩmwana gĩkĩ nĩ morĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Mombasa, no kũringana na borithi kĩmwana kĩrĩ moko-inĩ mega, na wona kĩarĩkia kwamũkĩra motaro na ũrigitani nĩ gĩgũcokerio aciari akĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.